Haya, higa maitho tuhoe. We, na inyo muhige maitho alia mwiha. Wale manatap, mafuge masho, tuko katika maombi. Maombi ya boka ya leo. Mwathani thini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwoka mbere yaku rigi. Twinyite Mwathani, tukite baba ta ehia. Nitwoka Jehova, tukiuga baba turi ehia. Tunaomba masamaha kwa sababu sisi ni binadamu na kuna yale ambayo tunatenda kwa kujua na bila kujua kwa binadamu wenzetu na kwako Mungu Baba. Mungu Baba, tunaomba Jehova uturehemu. Tunaomba utusamehe maana sisi ni wapungufu. Jehova, ndakuthaitha ndakuhoya. Utukuo umuthi, may you lead us in your direction Jehova. May you become the leading factor turokurumirira Jehova. Urotuonia njira yothe igu Jehova, urokoro kiambiriria gitu Jehova. Jehova ntoka mbere yaku Jehova, tugipresent gimu ino ria twinayo Jehova. Jehova muthi ni muthenya ungi wa gwetha utoco Jehova, na niwe baba hane ho turutaga mutu, hane ho turutaga mugate. Jehova ntoka mbere yaku twinyihite tugikuria Jehova, o to ria Ngai ukoragwo na ithui hingo iria ingi ciothe Jehova ntwagukaribisha umuthi. Urokoro na ithui, urotu protect Jehova, uro protect life ici na irokoro cia umithio. Ando baba turumaha baba tukiwa Jehova we are Alpha and Omega. Jehova tukwa umuthi ndahoya baba uririkane o mundu wothe uria wi haha. Baba ro muiguira tha urigwa mahoya make baba na matanya make ma ngoro-ini. Jehova o wothe mundu wina witikio na mundu roga Jehova urohingia Jehova. Na mundu wina ihoya ngoro-ini riake Jehova ui ngoro citu ithuothe. Jehova ndahota gukorwo ndiri muthingu wega muno wa kuhoera o mundu, no ndahoya Jehova ukrio na ngoro yo ya kuiguanira tha Jehova. O to ria wanaiguira ati ndathambia ria ngitha na ukamaririkana. Jehova ndakuhoya Jehova, twinyihitie Jehova, may you forgive us and may you remember us Jehova. Urohingia ihoya oria o mundu. O mundu uria kuhuthira mbeca ciake Jehova uturathima Jehova. Ndahoera mihuko yao Jehova, uromiongerera uromi dabu na midabu na midabu. Nigetha Jehova ndagatuike kirathimo kuri ni Jehova kana ithuĩ wika Jehova, no aro extend kirathimo kiu kuri aria angi. Aria matari no aria maratu support na ngoro na mahoya na tap Jehova uromaririkana, uromarathima ni wega ucio mareka. Nyamu Jehova ti andu othe mangikara ha matu support, ti wega uria twikite tutiri athingu tutiri atheru turi andu uguo mafuguya. No Jehova no amarehe haha andu angi agima mena wira mena maundu mena indo mena migunda minene mena maundu ona tutangihota gwitutariria